ndo wa mutindikiriria akiheana rutha ruu rwa kuga ati ni tukigie na ciama nyingi no citigakorwo ni ciama kana tribal cocoons ati ici ni bathi cia gikabira ugo ni augire no tuwe maundu meri kwi hindi augite hindi ingi ati uria atindikitwo tumezungushwa nikazungushwa kwa maundu koguo ari mukindike twitikio mwaje wakiuga riu muoka ciama ici nyingi imwe ni ikorwo cia kabira na kibondo mwega muno tutikandikithio aghoshi ukorwo cia ke kabira ugo ni igire ni undu mwega thina uria twenaguo ri muno ati ati ni ciama cia ukabira ni andu amwe kwa gutia watho tuge thina ti ciama na ti nyumba cia mohoro kana cia thirikari institutions kuri andu matetikitie gwika atia gutia watho na tondu burunyi wa tikiriye kunania andu rikari no kiugo na maundu magikika tondu mundu ameni uri no mwaka gutonio muga mutonia ndake mini raikiriyo kagi akire thina ucio ni ugiete bururi muno na ngikuko na thina umuthi bururi ti watho ti magoti ti ati ni IBC ti ati nyumba cia mohoro ni mundu umwe kana eri maturirio na niko twina thina muthenya wa umuthi wetagwo Kenyatta Day muthenya wa umuthi reka tuone nake Jomo Kenyatta higo ya tene agitwika inaugurated agitwika prime minister wa mbere wa bururi wa Kenya. It only remains for me to present to you, Mr. Prime Minister, these constitutional instruments which establish Kenya's independence. It only remains for me to present to you, Mr. Prime Minister, these constitutional instruments which establish Kenya's independence. Ni muthenya uria ugire no ndigũcio ucio niguo wari muthenya uria wari wakwo niguo muthenya uria njugire niguo wari muthenya wakwa wa gikeno kiria kinene muno ndaigua kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Wari miaka igana hingo ndarĩ na miaka 63 ndarĩ na miaka 13 14 no kaigua na dia tondu gutire muthenya ndetereire maisha-inĩ makwa munene gukira uyu wa wĩyathi weciragia nĩkĩ gĩgoka twĩciragia atiriri ũguo twatũire kũrĩ mũndũ angĩaurire ni kuria icua-inĩ rĩa mathĩna ma mĩthemba yothe rĩ uyu niguo muthenya ũrĩa ngĩatũtwarire ikenero guikara ũrĩa twetĩkĩtie guikara kũrĩa igũrũ matu-inĩ no tũkorwo na indo ciothe iria tũtakoragwo nacio na mũthũngũ akoragwo nacio ona korwo nduwe ikenero ria hanaga ate ndetikite ikenero ria hanaga uria mũthũngũ aikaraga no koragwo na irato agakorwo na karia wega agaikara nyũmba njega agathondekwo wega maundu maria mothe ndonaga ndoi kuria twaikaraga forest twathiũrũkĩirio nĩ mĩgũnda ya thũngũ na nĩ twathiaga kuo rĩrĩa twathiĩ kũgũra marace no ũrĩa ndonaga thũngũ maikarĩte nĩguo ndendaga gũgaikara wĩyathi woka rĩu weciragia muthenya ũcio gugakia uroke kuo ona ndiakomire muthenya ũngĩ ndiakomire njeterei muthenya ũcio twendera yoirwo igũrũ ndiakomire njetereire rũcinĩ uroke kwa mũthũngũ ndĩona ndĩ matu-inĩ kana aida kwa mũthũngũ kana no ngorwo ndĩ matu-inĩ ũguo nĩguo warĩ wĩtĩkio Professor ndiye warĩ na ndirĩ ndakena ũguo rĩngĩ kwa na meciria uguo meciria arauga na tikana watenda eka ndadi kana yoriria tu Uhuru okari twaikara wega ta thũngũ ona
kuria matuthi rucini tothiathiagi niguo nyumba nene na ndorire na ũru no nĩ kwarĩ meciria macio niguo andũ metĩkĩtie rĩu athũngũ arĩa makĩrĩ kuo rĩ ngoreciria mũthũngũ ũyũ rĩ nganĩrwo no kuoya nyumba yake no ririkana kĩndũ kĩmwe ndaririkana ha ndarora ceremony ĩyo ndaririkana ceremony ĩngĩ ĩrĩa yekirwo Congo maheo wĩyathi ũguo wona prime minister Kenyatta agĩtwa negro instruments cia gwatha bara ya Lumumba na Belgian king yanjĩire cerehe-inĩ rĩu icio cia kũneana instruments of power tondũ mũndũ ũgwĩtwo Lumumba okĩrire akĩheana ũrĩa ti ũrĩa mekĩtwo wega mũno nĩ mũthũngũ gũka kũheo wĩyathi aheanire ũrĩa mũndũ mũirũ hũranĩire wĩyathi na ũrĩa no mũhaka ũtonga wa Congo no nginya ũngĩhũthĩrwo kũguna mũkongomani andũ a bũrũri ũcio na akiuga kũngĩaga ũguo bara itũ no tũgũcoka ndĩngĩhora nao makĩanjania nake gwĩciria agĩkinyia mĩeri 6 rĩ rĩu hau nĩho harĩ tofauti nene ũkona rĩu ũrĩa Kenyatta receive rĩ yarĩ different na gwĩciria tondũ gũkũ homework nĩ mekĩte nene mũndũ kũu gwĩtwo Congo rĩ jeshi yarembo tondũ ndũyũ na gũkũ jeshi nĩ yekire mutiny Congo gwekwo mutiny rĩ mathire makĩheo he general wĩho wonanagio akĩhe thigari ũhoro agacira tigai meciria macio mwĩnacio mwĩnamo mũkĩĩra atĩ nĩ mũkuoya mawĩra maitũ na kĩ na kĩ na kĩ ngwenda kuma ũmũthĩ mũmenye atĩ mbere ya wĩyathi kana thutha wa wĩyathi kũhana mbere ya wĩyathi kũhana thutha wa wĩyathi thutha wa wĩyathi na mbere nĩ ihanaine thutha na mbere nĩ ihanaine gũtirĩ ũndũ mũkuona ũtiganu ona ũrĩkũ mũgũthiĩ na mbere gũikara o ũrĩa mũraikaraga na nĩho njũririe atĩrĩ please harĩa njũririe rĩrĩa turauga atĩ mau matianengerirwo thirikari mau matiekĩrirwo hana mau gũtiathire no then ũgacoka ũgoka ũgakora mũkongomani nake arũgama na njia hau kũrũa na arĩa maramũnengera instruments ici rĩ nĩho ndĩroka na hiya nĩ tondũ ndĩrona andũ maroria haha atĩ nĩ kũngĩ akĩnengeirwo mau tukione atajĩtĩkĩrie mũndũ gwĩtwo Njengai kĩũria mũthuri ũyũ nĩekũgwetete mũgambo ũcio na nĩngwendaga gũcokia njokie na njĩra nguhĩ njuge history hĩndĩ ciothe hii professor nĩagwĩtĩkania nani yandĩkagwo nĩ ahotani history ndĩandĩkagwo nĩ andũ arĩa ahote maprofessor nĩmandĩkĩte ũrĩa kũrĩ atĩ Kenya history ya Kenya nĩyandĩkirwo ũhoro wa mau nĩwandĩkirwo kana nĩ kũgonyorwo yaja nĩng'onyore kũndũ kũnene mũno na arĩa mĩng'onyoraga rĩ acio nĩo twaririe ũhoro wao haha maprofessor na arĩa maratũraga university ĩno makĩingatwo thĩ na nginya ũmũthĩ matirĩ macoka arĩa mangĩandĩkire wega rĩ acio makĩingatwo nginya ũmũthĩ matirĩ macoka no harĩ ũndũ ngugaga nĩ tũgwĩtire ũhoro wa kĩrĩa gĩatũmire mau makaheo wĩra na twagweta hihi gĩtũmi kĩmwe rĩ nĩ ũndũ matiarĩ na gĩthomo korwo nĩ mathomete nĩ mangĩahetwo wĩra no rĩu tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ mũthũngũ no arahe Kenyatta instruments cia power rĩ thutha wa hĩndĩ ĩrĩa mbara yanjaga rĩ etĩte ona hĩndĩ ĩyo agĩũka kũrekio Patrick Lenson nĩarĩtie ũrĩa warĩ governor Patrick Lenson nĩarĩtie akauga atĩ Kenyatta nĩ mũtongoria wa gĩkuũ na nduma nginya harĩa metĩkanĩirie na Kenyatta atĩ Kenyatta oya egwathana ũrĩa marenda ndekũmabinga rĩrĩa gwatuĩkire nĩ kuoneka andũ acio mangĩatha Kenya ũrĩa mũthũngũ egũthiĩ na mbere kũgunĩka rĩ nĩguo athũngũ metĩkĩrie Kenyatta nĩ athane JM nĩ mathane Kagia nĩ mathane
no thutha ucio gukigia mbara nene muno tondu mau makianjire gukaya makiuga turekwo tondu maigitwo keheri-ini na ngwiciria gitumi kiria giatuma maigwo keheri-ini ri mbere ni undu mawira mao matiari kwi tondu mawira haha ni njugire mawira 10,000 mari already magahe na muthungu ndangiendire mau kana mwana wa mau aingire utongoria-ini Kenya hindi iyo kana nginya umuthi umuthi uyu no njuge itari na guoya ati uguo muthungu ekire ituika ria guoya utongoria anengere mundu muiru uri kumwathikira ono umuthi aria ciana ciao aria mathomire thutha wa wiyathi kana mari na handu ha guthomithirie ciana ciao umuthi uyu maragika hani ngomba thini wa bururi uyu uragikwa ituika ukona mwana wa njenga riu ndaragitwire minister ithe riu githeti kwehera arehera kana ndehera tukethera mwana wake giti uyu ungi agetherwo giti na mau mari okuona riu ni athoma thomu no gutire wira marahe rugama uguo tondu njui ni tuguthi kwi ndagitari kahinda gatari kunene nguragia neha ni atio uguo then tungigika kuga atiriri ni mau matianengeirwo kindu hatiri undu manengerirwo ni hatungi marehe nao maigue ta keki ino marwiriire nginya ikirugwo igana uguo yaiganire ta mangitinirio gicigo maigue we ciana ciao ndukariganire thank you Mike koigi ororia urekiga iri yake tuge atiriri ungijitikiria koigi wa riria turandika history kwi maundu utangihota kudinae ni kuri fact na ni kuri interpretation ya fact ri ni kudepend na uria wonaga maundu na ni wega twithikirie na rugano rwa mau maikire no urwandike ina mana urenda kuromantized ikuru waka maguta kumatheria makiria na eyo ni koragwa a challenge riria urathoma with an honest intention no githikiriria bia nyingi muno ya maundu mara tuiguaga mau etekire kana etari ya hingirio ri ni hekorwo na ados ya kuhaka maguta na ni wega tondu ungithikiriria guo no kuona tama kwi maundu maingi muno magirio kunengerwo matari maheo no njugi atiriri it is not too late in the day bururi uyu twina resources jiganu na twina families nyingi cia andu aria maruire wiyathi correct na mari okuo na ciana ciao cieho na korwo no tukona deliberate effort ya kuga atiriri kuria Nyeri Kimathi kana Kamako kana Kiguyo kana Naikuru kana Kiambu andu acio tuiguaga ciana ciao kana maithe mao ni mathire mutituri na makoragwo o icagi ta kuria Nyeri kwa Waihura utuika andu aria makoragwo icagi na kuria Kieni andu acio ria moimire ithamirio magikora migunda yao ni yaheanirwo nyoiru ungora kuria migunda andu acio mathire kuria migunda ri ni kuria Solio Ranch kundu gutari miti gutire njui gutire cukuru gutire bara kundu kumathie kuheo migunda tugi atiriri as a country kana as a society no twende kuona andu acio maikarite wega tumacharirie handu na tukorwo na affirmative action ya guthi kumacaria ciana ciao at least mahe handu magiruta wira nigetha makaigua at least they are part and parcel ati sacrifice ya maithe mao na manyina mao ne it was not in vain that way it is possible no kwi maundu tangihota gwika tondu just start with migondere mari nayo for instance tugiwa ni restitution ili then ukorwa open up a Pandora's box kugo no etireho iriho aiko hari na muti mugumori na generation niyo no irakiuririkana hari tuge kwa muhiano ta kuria kwa Maiko hari heta ko hari hanyu heta ko ate muto hatigiaga la no hatigiaga ikiga yaleho yaga muti wa mugumo guko ndiki ndatuhijagira gucokwo na hau niki kiwa tukende kile rota cia tena ona gucia kiuria kiti ngenda cokanerie 50 years down the line ri hari maundu tugika
create more problems. My view ni atiriri ni hari undu tungika andu acio matuike recognized kuri undu tungika ungiteithia ciana ciao tondu even today for instance agikorwo hena njiaro cia andu aria maruire mauri guciria fascination yao muno ti migunda is opportunities. Exactly. Opportunities ya ciana ciao, and it can be deliberate, it can be biased. Nigetha andu acio makao at least going forward makoiga atiriri it was not in vain if baba witu ni athire mutitu niohetwo nioragirwo ni ngati and so forth. So that should be the narrative. Na ni wega ogu bwana koigo iga atiriri andu acio tugakorwo tugimakungwira muthenya uyu wo muthe ugakorwo ni specifically wa kumakungwira tiguthiĩ kwĩonania maundu maria twikite as successful people. No wega kwĩũria atiriri nĩ ake twĩkĩire andu acio kana hiyo twina guori umete ku umanite na aya ni andu twagĩrĩirwo nĩ gukenerera na kuhe gĩtĩo na kũmĩinamĩria mũtwe nĩ ũndũ tiga ona mashujaa mangĩ maroka tũrahe ũhoro wa mũri nĩ mega na nĩ matũmĩte Kenya ĩkorwo harĩa federal-inĩ no mabu-inĩ ya thĩ no tiga nĩ rĩirutĩra rĩrĩa andũ mau merutĩire aya angĩ heroes aya angĩ othe matingĩoneka aboroka kamwira ũndũgamĩtie njuge atĩrĩrĩ rĩu ũndũ Kenyatta rĩu ndagĩtarĩ gwetwo ndagĩka gwendaga ũkũgweta kĩndũ kĩmwe harĩ mũgambo Kenyatta agwetire wa ku-explain why mau matingĩtuĩka restitute ati maheo migunda ĩrĩa magire ya matunyĩtwo ndũĩ nĩ gũtunywo matunyĩtwo migunda yao augire ati itindĩngĩheo keri itiatuĩka ndĩgũkĩheo keri rĩ nĩ kuga andũ arĩa meguthĩire kĩrĩa meguthĩire rĩ no matigwo na kĩrĩa meguthĩire ũrĩa watunyirwo nake nĩ aikare oro ũguo nĩyo interpretation ĩrĩa thirikari yarutĩire mau why na mau nĩ maheirwo ũhoro ũcio na magĩtĩkia ya mũico harĩ ũndũ ũngĩ ngwendaga kuga ũgwetire mau korwo nĩ marĩ na gĩthomo hihi nĩ mangĩahetwo wĩra mũthũngũ angĩamenyire mũndũ nĩ wa mau ona ũngĩkorwo thomete atĩ ndangĩakũheire wĩra ndangĩakũheire no korwo problem yarĩ hakwaga gĩthomo rĩ na nĩ twendaga guthondeka guiga mau ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũigwo rĩ nĩ tũngĩekire ũrĩa Uganda tũronire Museveni agĩka kana ũrĩa wekirwo Cuba andũ mathiĩ mũtitũ-inĩ makĩeheria thirikari magĩũka magĩkora makĩnengerwo bũrũri mathe andũ arĩa marĩ na bata na ũgarũrũku matarĩ na gĩthomo kĩingĩ kana andũ a China mao makĩoya ũtongoria wa bũrũri wao matiarĩ na andũ aingĩ athomu mekire kĩndũ gĩtagwo crash program ya guthomithia ciana cia rũi ona guthomithia arũi yenyewe nigetha mahote kunyitirira mawira tofauti makorwo na githomo kĩiganu kũmahotithia gwĩka ũguo no gũkũ mau rĩ yakorwo ĩtarĩ na gĩthomo rĩ yatindĩkĩrĩirio thĩ ĩikare oro ũguo ĩtarĩ thomu na ciana ciao matarĩ athomu hau nigetha matikanyitirĩre kĩyo ndĩkoigi nĩ andinyirie mĩario na ndakira ũguo yabo nĩ araria ũru no kwĩ maũndũ mamwe twagĩ gũkĩrora twari ũhoro wa mau wa mbere mũthũngũ gwĩtwo Francis Hall na district ni mekeheo ritwa rĩa Fort Hall atana kuari kĩndũ mwaka 1901 nĩaugire ũrĩa arona gũkũ ndũrĩ arĩ ũmwe wao no igatamũranwo ũguo nĩguo augire na hĩndĩ ĩyo yakinya ndakenda gũkorwo hakuhĩ he mũthũngũ ũngĩ nake mena Chagin ihinda-inĩ ũrĩa watongoretie division ya Nyeri ũrĩa wa nginya Murang'a nĩoĩ kũnina andũ kĩndũ kĩu nake nĩaugire gũkũ ũrĩa ndĩrona no ĩgeka atĩa no ĩgatamanwo mũtigĩtwo haha mũgiĩte andũ mũkĩoya indo ciao gũcie mũgũtũra ũguo ũcio nĩaikarire nginya akĩona mbara ĩyo nĩamenyire ngũria kuga atĩrĩrĩ mbara ĩyo rĩ to ya Kenya iki ungicokera harĩa rĩu gũkĩra wa historians arĩa makĩragwo
Theothe ni atamburio mamu Theothe na maundu maingi no magicenjia Theothe ni ndo amamu ni handu mundu angiru na woku mwana wa Saudi ya mabi kuga nimena ni mekwirutira muhano ule mahenaga no wake no amamu wewe ndio Pan Africanism Russia roka tiko ni rake nitavina rake na hida Mandela okio guku 1990 au gile atiri wani arenda muno gucemania na mutumia wa Kimathi tondio niyo jaba niyo hero yake nituka dangihota akiga ni arenda muno gucemania na General China hidi wali muyo tunocio ni okay heroes yake tondu ani mamuonereirie njira ya kunyita wiari tiguko magogo mukiuga ni murenda kuinga njira neko nino ko maundu maingi no macenjirie thiini wathi ona mauru mangi kuheo yathi ni undu wa Kenya ugiro ugu ango mugugu ndangeta guikara Kenya ona kuku ugiri gukiro gwaki nikatia akiheria ni uhoro wa my story nama mali omuyo ngi moyo twaine we historian twaine wathi ya kiriri ya gwatwikire ati muthunguri ni ati kana makathiri na ntoko wete tauri no mwaka every andu aria megutwarira mauru make na mbere ona interest yake na ni wacio matwara mai thondekirwo wika no guthomithia andu amweri ati maretwa ithiga maundu make na mbere oka eherari gwatwaranite na githomo githomo kiria andu mekuheo ri uria meguthomithio ri kiari kiriku na uko ingi tondu akiri hindi no ikiro uria athomithio kwara gwatiriri ndone ndeki yo thuthurio cio aje kiandika handu andu ni mo wathire mundu wothe wari upper primary na lower secondary he mabuku maria marathomaga na mari oho mamwe mau agatiriri mau ucokia cokirie thutha ngomauga hindi ateithirie ona andu utire ko icagini mera watu ni guteithio mateithagio andu moragia ni wateithio ni hama utire ni he narrative ya thondekirwo ni athungu acio ni athioka amu wao ni maji gutuika ma professors wa na kutoka umeshokango daktari ni mwana ishiri na hiyo tu ya miaka pema hata hapa si matukio ya university ni mako professor machine ni to badi maishokera ke ore mama thomithagia me primary no kona rile kirumena ruwekatia nikihanduru tuna muno ndigo na hedi amabia kuuga duga shutu kuuga ni kuweta bolo wa maro ngunda uyo makiati mao ni maundu mara matonyi mutu maria mekiriru no ucokera mashoka girai ure muthungu nigiti kwenda kwao kugo na muthungu augia handu ha muhinyiriria andu aya matigatuike ati kuriru mekire no waigwa kiundu giki kianyite thi yothe no muthungu ngorwa hihi ni no hau gaceika ukani ukindo kiugo uhoro ucio wagire kureka ati kurungwo ndino uri ukoragwo hori kaingi mwena ucio ngiaciori ya thungu marugagira wira wao ina rakivio wega muno ya rugeri we abeje no ihoro kuragia kali wa gogo mandika hitu hitu na mome andika to marugagira wira ucio todo British gula kitabugira ni mutumia andikite ikulira ucio kare ni marugagira wira ndino mwe gukoragwo na guo Kenya ri ero tuge bururi ndoda kurugira wira okay taboroka atirere daktari muhoro ateno kinya tukiye turia tutuge atirere ndeto cia mau ni cia thire tondu no guguaga JJ gathaka kana koigima kiuga opportunities ndurario horo wa ciana cia mau pass urario horo wa ciana cia mau kana tiguo tondu ikoro koigiti mwana wa mau riu ito kuheirwo opportunity ya mwana wake dukiuria ni atiriri
kana horo utuge atiriri farafara ya guthondeka maundu maya ni ahetukirwo ni hinda na mubangi wa ndeto ici ciurire na succeedire tuge yenema tuge ciurire tuthie na mbere nguga atiriri bona ndirito yakenda ningi ndaikarire Ngeretha ri eka undu kamwe nderutire ni ati Mungeretha ungirora ndariganagirwo ni mundu etikitie ni shujaa na miaka iyo na no miaka 2090 ri nuonaga he muthenya makuga umuthi niguo twacinjire Mũnjeremani 1944 na akandika na kwina sherehe nene muno uko na athuri akuru mena media nyingi muno ciumite haha nginya haria Kianda makaumia fara na ndio marathie fara ni ukuona mundu wina kamukawa gake haria uko na uma na mandathi na cai akagwa ici nicio nio heroes yaitu makahe uko na mundu wothe nginya mwana ari nerauga atiri umuthi turakungwira muthenya uria andu aya mahotire kuhura Mũnjeremani na niendaga gutumina na uko na bururi wothe ri ni urakungwira uhoro ucio na athuri ena mito ingi ndonaga mena media ciumite ha nginya haria agakwiraga ino 1940 ndari Bama agagikate ngehewe no makenaga muno ti beca maheagwo ungicokera haria muthuri JJ yaugire atiriri no twethe njira andu aya maruire wiyathi witu tungimakenerera atia hela muthenya wao to muthi na katiba ni kana tuwe kiumia kigima tukabagirire athuri mundu wothe wi muoyo ri ni oke tumahe handu magute tacio ndona ari gutembea matembea mena kabadi karathi gakihuraga makihuraga ito nendo makiri 1940 ura marathi marumireire na mundu wothe na waengi maikarite mwena ni kumacangiria no uguo tikiru kia makenagia takiri koguo no korwo no tutiria cerere no tugie atire muthenya wa mashujaa andu authia kiharo tukauga ati nturi metha haria hothe mari magoka noko magutembea hanini tayo ndrona mutumia wa Kimathi akirehwo haria makarehwo uguo tukauga atire tondu mundu ndarenda mbeca na ingiru mahana uguo tukamarehe na maikori riu mundu tocio ri ekwatea itondo aingi ao ito maita maingi kwina maugaga maru iriwe yathi no warora miaka yao kuona uyu ni maheni no ekori ni tariri megwe kwate ngirikia njugi atiriri riritu hari undu ngidonire megwe atiriri he justice kana uma utendaga kuriganirwo na ndino kahindo-ine kau miaka ta 50 ri niwaigua ugikinya ugatwika atiriri he kindu kia Muyahudi kioirwo ni Mũnjeremani ni gicokio nginya umuthi uyu kungirorwo gukorwo he Muyahudi kana muthungu fulani kindu giake kioirwo ni Mũnjeremani kana ni Hitler ikinyagirwo nginya gigacokio na kana mundu o anginyiteka wari kuria metaga Gulag kana kuria gas chambers watu kama mundu fulani ta wiki igire thiru ri he mundu ronekire kuria Argentina watu ka uyu niwe waheaga andu gas kwatu kire ne gutwarwo igoti-ini riu hau tabururi witu ri haria twetereire ikinyari ni atiriri ni kwari na njira nyingi ya kamiti na kuria kungi andu mekaga ati andu aria mahuraga andu ri tumarekereirie angi muno makiheo mawira mundu ayite mugunda wene ri akirwo tondu ahe uhuru ri ithu ni ithu ri turathana waikara na mugunda wena waikara gwiciria kuria JJ yauga na kundu kumu gutari miti na kuria kungi justice no ungithikiriria nginya rwimbo rwitu rwa taifa nugaga goitu ikorwo justice haki iwe ngao na ulinzi so long as bururi uyu tutikurora handu no korwo atunyirwo nguku yaku icokio no ko ndigũcokio nguku wĩrwo nguku yaku ni atunyirwo ke tugwethere mbata no ndio ndona to ni ndagĩtarĩ na ũnjĩtĩkĩrie gũkũrenga rĩ ndĩrona taturora tondu rĩrĩ maiko kĩrĩa gĩatũmire andũ mathiĩ gĩthaka rĩ ciarĩ maũndũ merĩ wĩyathi na ithaka na undu wa bata ndĩritũ ngĩongerera angĩkorwo ndũkũria ũhoro wa macio ũngĩaria mangĩ marĩkũ ekenjugi atiriri andu mendaga wiyathi na gucia macio ni akuigite tondu marorire makiona muthungu ni araria mugata wa thiagi o makiria nduma kana kindu kile matarenda
koguo wiyathi na maundu maya mothe nginya umuthi uturaruira politics ni guthondeka maisha ma andu koguo mundu arire githaka tu ati nigetha akorwo na rais wake ni mundu muiru nigetha nyumba yake tiyo ikorwo ya nyeki ikorwo ya maturubari koguo struggles ici tu ciothe miaka ino yothe na hau niho turingicagwo turi andu a Kenya ni atiriri urathie kurua ni undu wake nigetha maisha maku magere tari umuthi uyu nderi tungiuka hau ri ni ukuona andu aingi ithuothe twauga atiriri biashara citu itireka wega gutire na mbeca kiu nikio kindu kina bata ni ati maisha maku he mahinyiririka ri tukaye kwirwo ati hie ungi make magira maku ni maku magira koguo andu magirirwo go focus ni ati undu uria wothe tureka urathukia maisha maitu otoguo muthungu athukagia migunda yao na ki magathi kurwa ona ithu twagiriirwo nginya umuthi uyu tuona maundu maitu ma guthondeka maisha maitu marathuka ri tukarwa na nikio njugire atiriri nginya umuthi uyu bururi uyu no tukorwo na mashujaa maitu mushujaa uroka kuga atiriri ndirona wina thina uyu kana itura riri twina thina uyu tugwika atia nago kana undu tugeka undu ucio thina ucio kehera society i progressaga ni gukorwo ni twari tuhingitie tumathina twitu to mundu wothe ari gicagi kuria kwa nderi twauga ni kuria mwimuto kana kuria gwitu ndunduri thina wake ni atiriri rucine ndokira jam na nguria kihwaini ti ati hwaini ri ndenda mundu fulani akorwo munene wakwa ona unene ni mundu atuike MCA atuike mubunge nigetha ahote gutatua mathina maria ndinamo tutagiriano na hau ni turariganirwo muno twakorwo mundu akauga atiriri mundu agicagi gwitu atuika munene ri ni uguo thina waku ni wahingika ko ni twagirwo kurora tuthia atiriri ithuothe ri kariwo muthi uthina uria twina guo ri biashara itu magithuka ri twagirirwo kuga tiwe tinywa tongoria ithwe ni twina thina no na mabiashara mao marathuka ni mandu othe andu managia na mieke ya gwitahira ri ni arathinio ni maundu ta macio no ni ule guthie no yeye marathukirwo makiri arena na idori no ko matiathukiru koguo ri ni ule ndenda kuga ri ni hagirwo kona kanya ga gatatu ka andu milioni 45 ri tondu andu aria marwo ni 15 ri ithuiri mugambo witu ri wiha mundu uria biashara yake thukire ri mundu uria hiya tarathi wira ri yundu wa andu aya siasa mugambo wake ri niki ndagitari ndirakurora ngona totore na ihoru ya njamba cia wiyathi iria ciagire kuona kihoto ndina ihoru muno na nikio ndamba ndahena muhano ndauga atiriri nginya umuthi uyu mundu arire muyahudi kindu giake nduka yake athukirio ni munjirimani miaka 70 mithiru no aheagwo koguo no ugetigira atrocities iria ciekirwo guku gucigweta ni ciekirwo nyingi kuri andu matunyirwo migunda kuri andu merirwo we tondu no ingirire mutituri na mwana waku ti muthomu ri we riu ri ndungitwarithia bururi kana we tondu wahiana waikara murimo ri ndungitwarira bururi njugi atiri na njokere nigetha muthikirire kae kunyita uru no muhaka na human beings moranĩtio ũguo tukoragwo na gĩtĩo na andũ arĩa me mbere itũ aciari aitũ arĩa marutĩte either mũndũ akaruta maica make kana thigino yake nigetha we uikare wega koguo mũndũ tũgĩkũngũĩra mashujaa rĩ ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ andũ arĩa maumire mũndũ agĩtiga mũgũnda wake agĩthiĩ mũtitũ kũingata mũthũngũ tondũ at that time thĩna warĩ atĩ muthungu tondu we gukuna ni aroya resources ici turi tutingeikara wega koguo ri kiundu kia mbere kwiragwo kiundu kia mbere nitobe tweheria muthungu nigetha indo citu tuikana cio wega mundu ucio wokirire rucine ru agithi mutituri no muhaka riu na hindi ciothe ri tukamwiraga we shujaa na nikio muthi turamahariria karundo na mbere ri mundu ona umuthi okuga atire ni gutiga biashara yakwa ndoreni no uria we handu fulani na dute wira wako kwa usuri onoko ti umuthi rucio rwake ri agakorwo ari shujaa ndona muthoni wa D akiuga morning shujaas no nyende kuririkana my late soso ajiraga ati mukoroni amwirite eje kalima tiri-ini na kara ka muira. My hero is my mom Magathi Nabe ukiwa despite all she has been there for us.
ati mateso maria makoragwo kuhingwo yo makone mateso mantu muno ego mundu ayero ati karaka ina mirire oguo weje kalima tirine na utugaki mari hatia hau tutiki mari habwana ajega na nyoega na gucerera vyo na to umuthi ni sujaje murari oguo muthi ni sujaje muragwa ni gucerere niki angikoro ginya mauru maria tungikira tutiretekera gwika twareli uhoro wa Kimathi haria tono ni tuona mutumia wa Kimathi no turari tukariganirwo mutumia wa Kimathi ararehirwo haria tiwe na tini na tima president maitu are ekiritwo haria ni Mandela wokire woku hende amo ya kiuria eko bare ya Kimathi makirwo magetho oyo mutumia wa Kimathi ni mwegega ena kahari kanini ahetwo kuri mauma matari onaga tu haria mari na ndio ria mauma wacio maiguaga iria mekuona mugunda kwa mufano toyo ukoragwo wi wa Ndaramea umete na Ivasha ugathie nginya na Ikuru town nao nio maruire makigeria kuruta mugunda ucio moko-ini ma Ndaramea mawikire moko-ini ma andu airi koguo ndirito uguo ragweta ri hari kindu kiagu no umenye bare ino ni yakimeciria ona tukiroraga maundu maria mangi gwirira haha turarikirinde haha mundu ogwetwo Kimani wa Icung'wa arerwo ni mundu wa Kikuyu era koigi bururi uyu twa mauma aburere bururi uyu wa mauma kana twa mauma JJ na mangituika ni ene bururi na njirere JJ tavikiririo gi haha rauga atirire Inoro TV nie soso itu ari mu maumau tondu noe watwaragira maumau irio na agicoka akioherwo kamiti ajiraga mohetwo hamwe na Mama Ngina na mari arata no ni macokire makiuranwo nakauga ni mutu ni aheanaga kirira akingi muno na ndona ta president kana munini wa president atigwa rakinya no kiuria kinene ni atiriri tugakihota atia gufikara muthenya umwe andu maikare thi maugi atiriri ni mandu ni marutira ira munene andu amatikire ho riri turakiuga uhoro mutia tugihota jugiria tiri bwana Jega no tukona meciria meru tondu ungirora mutaratara wa magongona ma bururi maya ma macujadi tuturite twikite uguo kuma twaheo yathi ni atongoria magoka magatwariria magaturirikania nugu ni wega no riri nigetha tondu he maundu tungihota gwika na matikunidi mbeca such tariu ungithie for instance twina county government na twina mutaratara twina records ya dore family iria andu ao mathire kuruira wiathi twina record icio bwana Koigi kuria na Ikuru all the county ciekuo no tukorwo tugiciria atiriri ni athe tungihota ku recognize andu aya tariu mwiro radio icio aratwira uhoro wa cucu wao ndigwiciria maundu macio ni moyo ni andu outside itura riao tondu na kuo history no njurage tondu na history gutiri ona ku ni njuragire kuyuria atiri ni athe tungihota kwiririkania na tu celebrate ndagitari atwira atiriri ruraya during Heroes Day ukuona athuri mena wheelchairs correct magithie matwariritio mari akenu muno hindi ona tutionaga atongoria ao athuri acio na atimia acio nio tuonaga no kaigua mari andu akenu muno nona na ndigwiciria kwi maundu manene muno thirikari ikagira andu acio apart ta kumahe recognition of course na kumaiga wega ruraya ni kuri social services ni kuri social schemes aikoni uhoro wa thibitari aikoni uhoro wa maundu maria mangikorwo mishia andu nona maundu macio no twategura ongigotithagia no akiona governor ni insist gari yake yuke na rogamio hau na bodyguard yake cigitonyia ngari no urerora ina ni kwa bita kurutwo yacoka no governor ona security ona ore ni juga he kundu kugio na itugwaga protocol maundu maingi muno thiini wa bururi uyu tuonaga mistakes ni undu wa itarekeide mundu protocol muno guo ucio ayehuranira ugo mau magirirwo na gwika mundu gutiri mundu ri huranira imwe tondu uri huranira gukuria ri turuko hindu ari thirikari ni wekire atia
ndagedirie ko warwiriye mau muno na ndathia micemanio maingi yao makajita ito ndwa gutura uragi no ni ndaugire hindi yo mundu gwitwa assistant minister ni minister muhakure mundu gwitwa ihura ndai na kiene ndari undu angihota kwikira ona ungimunengera mundu hau ndangiuma na mwana koguo ri ti horo tutige no uchuja no ugucho no uchuja reu one kuhuranira kihoto giaku ati eheria igari cineni gavana na ngoro mau matire ho nima tondu nima gikuite hakuhi othe aria nindi ciana ciao nicio ciagiriirwo ni kuoya mbara iria tigaire iria ndagitari kwaragia horo wayo ati andu aya no muhaka tutigirire ni maikara wega tondu uguo niguo metikitie nikio kindu kiria kia matwarire mutitu no kungiaga uguo ri no muhaka ciana ciao cioe mbara iyo cithie na mbere nayo na niyo giatumire ithue tukoneka thiri mweri ndetereire thie matuini ya matuini magi no ikoro nduri wathie matuini niki kikiwetereire uthie matuini mbere ya maundu maria mangi mothe niguthie matuini hakiri-ini ciaku nigutuika ni kwirimbari meciria-ini maku ukahota kuona uria kwagiriire gukorwo na ongoro tiguo kuri ihinda-ini riri uria andu mangikinyira mangihota gukinya hau aria herigiri tondu wanaigua gukirwo maita maingi ati mundu ona ongoro turauga maugaga ne wiyathi na ithakari andu angi maugaga andu ni maumire Misiri ya muthungu mathie Kanani ya wiyathi Kanani yo ndiri yakinywo andu mari o weru-ini ona magikurire matire na riu tondu baba ni akuire ri ingewire tondu ni mukuo horo ucio ni ndigane naguo ri ndingiathire kuhuranira wiyathi wa keri tutingirahota gwikara tutingire kimuri-ini tugacira ciro uyu uyu ti undu ungiahotekanire hindi ya kiama kimwe undu gutingiahotekire tungire ogani koguo ri ino ni maya ni maciaro ma mbara ya gwitia wiyathi wa mbere na wa keri na no uritio wa gatatu no gugetio wa kana na wa gatano tondu mwecu andu othe ni makoragwo na thu cia wiyathi wao na no mwaka marwe na ucio uria ndathikirie professor Ndaigua takorauga tomauga atiriri ati all generation ni kinyaga nega korona wiyathi uria o marenda absolutely no ni ukoragwo inyitanite tondu wa riri taru ungirora Kenyatta ri atwirire nigetha wiyathi woneke na mathina mathire tuhurane na murimu tuhurane na urimu na tuhurane na okia no kure maundu kure the ingi Kenyatta atigiriire utongoria muru ndatwirie no wagiriwo ni kurwo naguo ndatwirire ungumania ni wagiriwo ni kurwo naguo na wici ndatwirire ukabira nizo yagirirwo ni kuhurana nayo no waigua tukirwo ati democracy ramini andu aria mathia ku demonstrate crazy demonstrator riu mundu ucio ri urauga uguo ri hari uria arauga kuringana na uria kuri na ndarauga uguo agikungwira wiyathi ucio ni mundu wa gwitiriria wiyathi mai uhore ndauga na njira nguhi heka undu professor tutiagiriirwo ni gukua ngoro heka undu professor kwenda kuga riri ndoria irakionania ati o generation yoka hena undu wa wiyathi uria marenda hari kiundu giukaga ai ukeyumeria ndui akurugira kiundu kiu na to mwaka all generation irwe bara yo yengi kula ndo mahituka wona maundu nero yahu ukuga riu o kiundu gigoka nadu makiuria thina uria twina guo muthiri ni uriku na tungika atia nigetha tuonine na riu tutingihotha mekire mitatare ya twahuthirie hindi ya 1950s ati kuga ni gwika atia ya kuthika ihinda riri ti uguo gutingithie kuno mwaka all generation gukeyumiria mundu na ndiga atiriri atongoria ri ni mateithagio riri ina withomithio nona makawa maguta ni Ngai mundu ragima na kuga ati une mutongoria wa Kenya kana je hapana no mwaka eyumirie na kiundu
riria kwina hatika deputy president ni tuona nake na Kenya riria hende kwina hatika ri niguo atongoria meyumiragia ukona uria kurathie na mbere ri no ngituoniriria njira na mundu ucio kota kuoniriria njira hatika-ini ri no tuikaga njamba ucio no shuja no kona andu meka atia meyumia makaga ucio ni tomaka kore na ke na mahinya make watho no ndo mamuigua to niwe ucio kona no mundu ucio niki shuja ni njamba ni shuja tuli hata kudiwa no horo uria ukite tuke juu ya hemu shamani David hadu tukora gihoro wa Mungu na ukiya maundu meri athuri amwe mari hau na atumia ri makiuga tutige kuga andu othe mari ndumwe makiuga andu aria metagwo majenero ri acio ni maheirwo magunikire aria matagunikire ri ni tungati acio ni mekire ate mari ganiire ito ndugirio handu ni kuigua jeno ngania ena haria jeno ngania na kena haria jeno uri ogena uba jeno matuikana mekire ate mahiru no itungati na nicio cia na ruo ruingi muno no muthi no makro mena ruo ito ndu matuika matikindu moni no tutige kuga ati andu othe matiekire ate mationire kuri andu monire tugi uguo no aria monire ni andu anini muno aria monire ni andu anini muno na aria monire aria marire ni marire ni maikoje kienda kuongelea kile profesa kwa hiyo niko kwina ngushani naona tukialia miali uri tukio tukania andu othe tukota kindu kimwe hena ngurani na tusoka tubikane ati beno na komera aciari no na komera nyingire icio cia tukia ati icio cia tuka mau makungundo ki ndio bagu nikaga kwari komerera na korega konia othe mari komerera ri komerera ni mundu na komerera ni mundu tuno go deputy president akinya ni kumaanisha president ni mukopia kubwo renda twajie gutiriha tokiaji na bwana DJ thank you mwana jenga gwiciria shujaa ogu professor igari o generation e mashujaa na ni wega twambiririe kuria tiriri kiambiriria kia shujaa kana muthigi wa shujaa ni athuri na atimia aria matururiria wiyathi acio nigo first generation ya mashujaa Kenya no kuma 63 kuma 52 63 ginyagia riu ha turiri twina andu angi me distinguished either arutani either atangathita inywe ahuria biashara concept ya shujaa no wega to expand tune andu aria mare mekete contribution to nation building in an outstanding manner andu acio bagakone utura celebrate umuthi tondu narrative no ya mau ni njega na ucio niguo muthingi wa concept ya shujaa society ya Kenya tondu andu acio nio matuheire Kenya iria tuyu umuthi ni wega to model concept ya shujaa kuma hau nigeta tutigatuike stuck tondu conversation ya kana kuri andu maheirwo kana kuri andu matari maheo iho ogu professor iga kuri andu ma benefitire acio mari mau no ni kuri andu ingi muno ginyagio muthi family ciao itari ciona umithio ya gukorwo ati aithe wao kana nyina wao mari mau ugu kuga atiriri umuthi to celebrate andu aria distinguishable contributions kuri ukuri wa bururi asante ni akwa nguga ni gwikira mukonde uhoro ucio ati orika kana every generation nire mashujaa mayo na andu othe ni matikae kuriganirwo ni ushujaa ni nguga atiriri aciari ya mheshimiwa Koigi na JJ na professor nio maruire wiyathi mari mashujaa nao rikari yao ri nituonete makiruira wiyathi wa keri uria twitikiretie tuikare haha nie nawe Michael Jenga na ndentu wa ihura ri turi rika ritu naguo
wale maroria tuonio ni muthuri turoria turorania atiriri democracy no mheshimiwa Koigi na professor Maruire ri thina wayo ri ni tuonete ni tureheire ukabira ciama cia ukabira ni tureheire guthuraga atongoria matari nduga tia kinyanyiru tondu marahuthira ukabira utuika atongoria ni tureheire andu ukoroku ukona o mundu arenda gutuika mutongoria nigetha agucie na hake koguo nie nawe no ri ungiri nitwagirwo riu umuthi tuthondeke ushujaa witu na ndikakurigana ni wira uria warutire kuria Somalia Michael ona thirito ni arutite wira muingi muno radio-ini kurania atiriri tugwika atia tuthuri atongoriega tugwika atia turuwe na ukabira tondu ciana citu ri na ithuiri tutirora mundu kurigana na ukabira kana tugwika atia nigetha tukorwo na atongoriega nigetha tondu thina uria Jomo Kenyatta augire wa ukia urimo na ndwari nduri ratuma taro tone ne ndogamaga gite kia ubunge kule na ikuru riria ndi campaign ri he undu ujikiraga ngoro na ngwije ni na professor rimwe twira gutukora rimwe Ivory Towers kule university ungithi haria u campaign na andu ukore thina uria wina andu kuria ndwari mundu urona rucine gwakwa ndu moka akwira ndenda ciringi mara matatu thi thibitari urore ukia uria wikuo ni kuonania ati ona generation ino itu na iri guka no muhaka turwe na tugie mashujaa makurwa na mathina macio ma mirimo ukia na tomacio nimo makoretwo makihotoma society ini itu asante professor tugitira nyabe tugitira na tuwekekirikana mashujaa tuikane andu mashujaa na ni aingi nini nguragana na ndagitari kidogo waro tutia tukinyiriria ati ukabirari ni wagote andu ni wagote andu na wito ti ukabira ni atongoria matai na mwelekeo marake bra ukabira mato kuna maundu macio twa vioririo gwe na muthungu no gwambiri gutwira iyo mwekabira mutingeiguana na mugitekia ina wani icio thino mwe twena guo ni gutwika kwina andu matatite watho ikuo na matitete ki watho igoti raturirio muthenya ungi hatucokera githurano na kuri andu maratwira tutigeke githurano ko ni ukararia igoti kubire kuna watho kandi guo na igoti hati handu ria ugire ati ati we mundu gwitwo we Chebukati wage orders kuma kwi mundu ungi uti handu igoti ya ugire uguo kuguo ria ingiuga ri ndikie